President Uhuru Muigai wa Kenyatta akineana wathani wa bũrũri kũrĩ ũrarĩ mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto erĩgĩrĩire gũthiĩ kũhurũka kũrĩa kũheo gĩtĩo kĩa President ũrĩkĩtie wĩra. President Uhuru arĩkia kũneana wathani wake akanengerwo kĩgĩna gĩa kũmumagaria gĩa kĩmanjĩka kĩa mirioni 39.6 na thutha ũcio akorwo akĩheo mũcara wa kũrĩa ũkũrũ-inĩ wake wa mirioni 1.32 o mweri. Unajua si ati mtu atakuwa kazini maisha baadaye nitakwenda kwa familia. Sasa kĩgĩna gĩkĩ kĩrutagwo mbeca-inĩ cia gũtĩa atongoria a bũrũri arĩa maumĩte wathani-inĩ o mwaka. President aya makĩrĩrwo kũneo kĩgĩna kĩa mirioni 42.83 kũringana na watho wa gũthĩngĩcĩra president arĩa marĩkĩtie gwathana wa Presidential Retirement Benefit Act of 2003. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩgĩrwo rĩu kwambatĩra nginya mirioni 51.7 gũkinyĩria mwaka wa 2025. Ona makĩria mũtongoria wa bũrũri ũrĩkĩtie wĩra nĩ ũmbagĩrĩrio mbeca ingĩ hamwe na mawega kĩondo rita. Mũgathe Uhuru akĩamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ arĩ hamwe na mbeca cia gwĩkenia na ũgendi 200,000, kĩgĩna kĩa nyũmba 300,000, mbeca cia maguta ma ngari 200,000, kĩgĩna kĩa thibitarĩ kũrĩ we na bamĩrĩ yake, ngari njerũ na wabici ya kũrutĩra wĩra. Kwa hapo ndio tumtumikie, na kumtumikia Mwenyezi Mungu ni kutumikia jirani yako na wale ambao wako chini yako. President Uhuru Muigai wa Kenyatta oho nĩ akwandĩkĩrwo aruti a wĩra arĩa nĩ matereba, maabitha 6 a ũgitĩri, andũ ana gũtwara ndũmĩrĩri, makarani 4 na aruti wĩra a nyũmba 2, othe makĩrĩhwo na mbeca cia thirikari. Najua ya kwamba ni very easy kuwa excited kuambiwa itafanywa namna hii, itafanywa namna hii, na tutafanya namna hii. Nĩguo president gũkenerera mawega ma mothe kĩwatho na kũringana na gĩcunjĩ kĩa 6 gĩcibao kĩmwe gĩa Presidential Act mwaka wa 2003, no mũhaka president eherio wabici-inĩ ciothe cia mũingĩ na atirike ũteti kaimana. Ĩndĩ president no ehokerwo kũrutĩra thirikari wĩra na njĩra ya gũtara atongoria arĩa megũkorwo marĩ ho na arĩhwo nĩ thirikari. Kuona minister wa kĩgĩna Ukur Yatani hĩndĩ ya kwanĩrĩra bajeti ya bũrũri ya mwaka wa 2022-2023 ndagwetire kĩgĩna gĩkĩ gĩa President Uhuru, na thutha ũcio President Uhuru kuga nĩ gũthiĩ na mbere gũtambũra Raila Amolo Odinga ta mũtongoria wake, gũkariga kana Uhuru nĩ gũthiĩ na mbere gũthiĩ thĩinĩ wa retire kana egũthiĩ na mbere gũtongoria mũhao wa mũng'ethanĩro kũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya. Sio sprint, ni marathon. Wewe utakimbia hapa, by the time umefika pale pumzi imeisha, lakini mzee amekanyanga polepole akuja kupitia ukiwa bado kwa barabara. Wahũra ndurumeni kĩmĩaka, President Uhuru niwe president wa mbere gũthiĩ retire arĩ na mĩaka mĩnini ĩrĩa nĩ mĩaka 60. Mwai wa Kibaki akĩrĩkia wathani wake arĩ na mĩaka 82, nake Daniel Arap Toroitich Moi akĩrĩkia wathani wake na mĩaka 72. Rĩu kĩũria rĩ hihi President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ekũinũka akahurũke na gũkenerera mbeca cia retire kana egũthiĩ na mbere gwĩkuruhania na ũteti. Handũ-inĩ ha Wega TV, rĩakwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji.